Ũkabe time ũkahũra na rori ya turera. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkahũra na rori ya turera, andũ makarora ngari-inĩ yaku, mageka atĩ magathuthuria, magakora kĩbandĩ gĩaku kĩa wĩra. Na tondũ thimũ nĩ maiya rĩ, ĩyo tiyo ĩtũmagĩrwo kũhũra. Aca. Ĩyo nĩ iyagwo. Kenyans matirĩ tha. Ĩĩ, ona mathiaga makĩmĩhuraga thakame yaku ũguo. Mathiĩ nayo. Wanyita? Mũndũ agagĩthuthuria, agakĩrora, akona handũ hihi hena kĩndũ kĩandĩkĩtwo namba cia thimũ, akona gũkũ wĩra-inĩ, akahũra thimũ, ĩkamũkĩrwo. Ũtuĩka kwĩna mũndũ wandĩkĩtwo marĩtwa make hahona. Na nĩ mona kamũtino ka barabara handũ hanaĩ. Tũkwendaga kũmenya kana nĩ mũmũĩ. Nĩ mũmũĩ. Rĩu nĩ mũndũ wa mbere gũkĩhũrĩrwo nũ? List yako na githĩ gũkũ gũtikĩrĩ marĩtwa ma kĩrĩa na namba ciake? Next of kin. Next of kin. Kana Mwangi akahũrĩrwo. Ĩĩ, na Wangi nake akĩhũrĩrwo, akĩrwo ĩhĩ ithe wa anga rĩrĩ. He mũtino wa barabara ona ĩ. Na rĩu tũkwendaga tũmenye kana tũkĩmenyithie mũndũ mũtumia wake. Wagĩtuĩka atĩ nĩ ahũrĩrwo, akaiga ĩhĩ. Ai. Ti ũcio. Tiwe tondũ atĩ kũ mũrolongo. Ũcio ngwĩciona nĩ hĩndĩ akorwo akinya ikino. Ai, aca, ikino ũcio ikino he andũ agũthiaga function ikino. Akoya thimũ, akahũra, akaigua nĩ mũtenja. Agetĩkia, agetĩkia ti ikino. Agĩgũthika.